temple of the Holy Spirit. Kanitha ti nyũmba ciakĩtwo na moko ma andũ. Gũtirĩ kanitha kĩndũ gĩtagwo kĩgongona, gũtirĩ kĩgongona gĩ thĩinĩ waku. In you I will build my church. Nĩgetha ndũkanathiĩ kũndũ kanitha ũkore ũkĩiywo, ũraiywo tondũ ndũĩ. Rĩrĩa ũkamenya gwĩthomera maandĩko, ndũketa kĩnyũmba o gĩothe kanitha. Kĩbuilding kĩu kĩarĩ kĩa kĩnyũmba kĩa ihoero, andũ magacemanagia. Jesu nĩ agarũrire maũndũ macio, akĩra Petero, in this rock, nake makĩmũcenjia rĩtwa, from today ũrĩtagwo ihiga, na thĩinĩ wa ihiga rĩrĩ ngwaka nyũmba yakwa. Jesu nĩ atigire hokera Peter ministry, na thĩinĩ wa Peter, Peter nĩwe watigĩirwo mabungũro. Peter nĩwe atuire, nĩwe ambararirie, akĩmũiyũria na roho warĩ mũingĩ mũno. In this rock I will build my church. Ndaigire in Galilee kana kũrĩa ciarĩirwo, in the house of David I will build my church. Ĩ Bethlehem ya Juda athiaga akĩre kuo kanitha. Ndaugire ĩ tondũ Jesu akĩrĩ na kũndũ kũingĩ mũno, nĩ angĩaikarire Bethlehem ya Juda tondũ nĩkuo agĩciarĩrwo Bethlehemu. Nĩ angĩakire kanitha Nazarethi na ĩrĩa tũmũ tũtigũthumbũka rĩngĩ. Ririkana akiuga, kaba inyuĩ mwĩna gwa gũkoma, mũrũ wa Ngai rĩ, ona gĩtara kĩa nyoni ndirĩ. Jesu arĩ homeless actually. In this rock I will build my church. Acoka iga gũtirĩ kĩndũ, thoko cia kanitha itibatiĩ kwendio. Mbahaca icio ciothe mũheagwo nĩ kũiywo, mũkoragwo mũkĩiywo. Do you not know your bodies are the temple of the Holy Spirit? First Corinthians chapter 6 verse 19 to 20. Ũrerwo, do you not know your body is the temple? Nyũmba yaku nĩyo kanitha wa, mwĩrĩ waku nĩguo kanitha wa Ngai. Kanitha wa Ngai wĩ thĩinĩ waku, kanitha wa Roho Mũtheru. Gũtirĩ kĩnyũmba. Tandĩkai verse ĩrĩa yugĩte Ngai ndaikaraga nyũmba yakĩtwo na moko ma andũ, nĩgetha andũ methomere. Mũndũ wothe wĩ haha, thoma verses. Tiga gũkaga nĩ ũndũ wa Wanjirũ. Nyendaga ũigue kiugo kĩa Ngai. Kiugo gĩkĩ nĩkĩo mũgate wa muoyo. Niĩ ndĩ gũkũ tũgayane kiugo, ũinũke gĩkuohore. Kiugo gĩkĩ nokĩo kĩngĩkuohora. Niĩ ndirĩ haha ngũiye, ndirĩ haha kwendia indo. Nĩ wona gũtirĩ kĩndũ ndĩrendia, na nĩ ngũcoka kwendia mĩgũnda mũkĩgũre. Ĩyo korwo nĩyo mũgũtũma mũigue na muone gũtirĩ mũndũ ũkũra. Okorwo mũrecia ndanjia kwendia mĩgũnda, andũ nĩ megũthiĩ. Gũkũ tũcĩaga kiugo kĩa Ngai, tondũ niĩ bundithagia andũ gwĩthomera Bible na kwĩhoera. Andũ nĩ mathome Bible. Mwethomera Bible, ndũgaticĩrwo maica, ndũkahe hunjĩrio injiri atĩ nĩ ũkũgĩa kĩndũ ũtarĩ, ndũkahenio nĩ ũgũtonga wahoya. Maandĩko magakwĩra ũthiĩ ũrute wĩra na ni ndathime wĩra wa moko maku. Gũtirĩ kũndũ ũkerwo atĩ he mũndũ Ngai aigĩte handũ ũtũmagĩre mbeca kũhoyagĩre. Gũtirĩ maũndũ ta macio kwa Ngai. Na nĩ Bible nĩyo ĩkugĩte ũhoro wa matu-inĩ. Matu-inĩ ĩyo wĩragĩrwo, ũtarĩ na Bible ndũkaingĩra, ũtoĩ Ngai. Jesus is the way, the truth and the life. Nginya njĩra ya gũthiĩ igũrũ nĩ kĩrĩkanĩro kĩu. Ũrĩa ũgatuĩrwo gwĩ kĩrĩkanĩro-inĩ kĩu, ũrĩa ũkauga nĩ ũgũthiĩ igũrũ kana ndũgũthiĩ, ĩ kĩrĩkanĩro-inĩ kĩu ũkũmenya. Kĩrĩkanĩro-inĩ ti mũhunjia ũrĩkwĩraga, ti Wanjirũ ũgakwĩra, nĩ kĩrĩkanĩro gĩkwĩrĩte. Nginya kĩrĩkanĩro nĩkĩo gĩragũtarĩria nginya ũrĩa ũgagũtuĩra nĩ Musa. Jesu akamwĩra Musa nĩwe ũkamũtuĩra. Musa akakorwo ahetwo mamuraka hĩndĩ ĩyo. Watho ũcio wa Musa mũtahingagia nĩ ũkarũgamio na nĩ ũgagũtuĩra. Takorwo Musa nĩ arakĩrũgama rĩ, ndarakĩrũgama na maathani make. Musa nĩ akarũgama onake amũtuĩre. Tigai gũthomerwo kĩrĩkanĩro, mwĩthomerei. Mũrĩthomagĩrwo maũndũ marĩa mũrenda kũigua, mathaka mathaka marĩa matũmire andũ makuhĩrĩrie gospel, nĩgetha merwo moke, ũkai, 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 Ayunani ũkai, Ngiriki ũkai, Gentiles ũkai, tũmũhunjĩrie nĩguo mũkũrane Kristo nĩ ariũkire. Nĩgetha marĩkia gũkuhĩrĩria, mũmere no nginya mũrue. Ũngĩra mũndũ kangũruithio, kangũruithio, ndangĩũka. Na nĩkĩo wonaga Paulo nĩ mareha nĩ magĩte na disagreement na ũrĩa na Simon Peter makĩarĩrĩria ũhoro wa andũ aya maruaga na mataruaga. Paulo akĩmera no nginya twambe tũmagucĩrĩrie. Ndũngĩthiĩ ũkĩmokagĩrĩra, nĩ mekũra. Na tũtingiuga tũtikũrĩanĩra nao, nĩ twambe tũrĩanĩre, tondũ haha no nginya ndũngĩra andũ kai mũruithio, kai mũruithio, kai mũruithio, nĩ mekũra. Na irua nĩ must, irua rĩrerwo nginya generation ĩgoka, no nginya ciana cia tũhĩĩ iruithio. Ona ũngĩkahikania na ndũrĩrĩ, no nginya ũruithie mwana wa kahĩĩ. Nĩ maandĩko maugĩte mwana ũcio no nginya arue. Na nĩkĩo ũrona Musa ahikia mũirĩtu wa Jethro, ahikia Zipora, atua nĩ magĩa ciana. Watho wa Midianites, mwana no arue ona e mũnene, kana ona o matiaruaga Midianites kwanja. Koguo maciara kana, Musa rwĩra akirĩte o kwa Jethro, arenda kũhũthĩra watho wa kũu wa Midiani. Musa rĩrĩa atuĩkire nĩ aingĩra mission-inĩ ya Ngai, atũmwo Misiri harĩa arĩrio na rĩu nĩ burning bush, atuĩka nĩ egũkua mũka na ciana mathiĩ, atĩ mathiĩ kĩrĩa Na nĩkĩo wona Ngai adisqualifyire mũtumia ũcio. Matuĩke nĩ egũcoka Misiri nĩgetha akawĩke mission ya Ngai. Musa nĩ angĩoragirwo nĩ Ngai nĩ ũndũ ndarĩ araruithie ciana ici. Gĩkuũ kĩa Musa kĩa mbere kĩambire kũmũcema nĩ kũrega kũruithia ihĩĩ cia mwarĩ wa Jethro. O rĩmwe makĩmenya kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩkĩmũrĩa, tondũ Musa mũndũ ena roho wa Ngai kana ũrarĩrio nĩ Ngai nĩ ũragia Ngai ta kũrathiĩ atĩa, nĩkĩ na ndikĩregete mission ĩno, nĩkĩ na ndikũregete gũthiĩ, nĩkĩ ũrahũra mbara ici. Nĩguo Musa onirio nĩ Ngai no nginya ihĩĩ ici na nĩ ihĩĩ rĩ, na irua nĩ watho ũregete kũhingia nĩkĩ? Irua no nginya, is a must even in New Testament. Ona Jesu nĩ aruithirio na thikũ 8, kũrua nĩ must. So akĩkĩũria ũhoro wa irua, ĩkĩbidi mwarĩ oe Musa hĩndĩ nĩ gũkua arakua na ndaremenya, ndarehota gwĩka ona atĩa, nĩ muoyo ũrathiĩ. Nĩguo mũka oire kahiũ agĩtinia kana gake, gĩkonde kĩu agĩkĩigĩrĩra magũrũ-inĩ ma Musa. Musa akĩrikava. Aregete kũruithia mũriũ, Ngai nĩangĩamũragire nĩ gũkorwo atĩ nĩarenda kuna watho wa irua. He maũndũ mangĩ no nginya makahingio. Musa nĩakamũcirithia, niĩ ndikũmũcirithia. Rĩrĩa mũthomere Bible mwĩmenyere maandĩko, nĩ mũkamenya maandĩko, mũtigaticwo, mũtikahenio, mũtigathiritanwo. Na nĩyo thirati ti hĩndĩ ciambĩrĩria atĩ nĩgetha tuge ndiraiga ũguo atĩ tondũ wa maũndũ mangĩ maingĩ. Ndĩraiga nĩ tondũ wa kanitha ciothe mũthiaga tondũ mũrenderio guoya kana mũkahenio na morathi matarimĩte kwĩ Ngai. Ũrathi wothe ũngĩkarathĩrwo, thiĩ ũturie maru ũrie Ngai, raini ĩno nĩ yaku Ngai. Ngai nĩ agũkonifamagĩra we mwene. Ndũranindi mũndũ ũngĩ, we mwenyewe wĩ mwarimũ wa maica maku, we nĩwe mũnabii wa mũtũrĩre waku. Maandĩko marakwĩra thĩinĩ wa Jobs 22:28, you shall declare things and they shall be established. Ũngĩkorwo ndũĩ ũguo, gakũratha atĩa? Wĩ mũrathi onawe, ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ kwĩ arathi angĩ. Arathi nĩ ithuĩ. Ngaratha mũtũrĩre wakwa, niĩ ndigũkua nĩ ngũtũra, niĩ nĩ ngwĩka ona kũrĩa kwerĩtwo ndigakinya nĩ ngakinya. Limitation ciothe nĩ ndatharia na thakame ya Jesu. Arĩa maugĩte ndikagĩa indo nĩ ngũgĩa nĩ ũndũ wa hinya wa Kristo, nĩ ũndũ nĩ activatĩte cabi ĩyo yaheanirwo thĩinĩ wa Mathayo 16 mũhari 19 rĩ, ngahingũra kũrĩa guothe kũhinge. Niĩ gũtirĩ kũndũ itangĩingĩra. Ndũkanahenio nĩ mũndũ, gũtirĩ kũndũ mũthikĩrĩrio ũtangĩthiĩ mũhuro wa riũa. Thĩ yothe nĩ ũkenyitĩra wetĩkia Ngai, ũtiga gwĩtĩkia andũ, wĩtĩkie Ngai. Andũ nĩ megũkũ mislead na marĩgũtwaraga kũrĩa gũtarĩ Ngai. Andũ mekwenda o metĩkie handũ ha wĩtĩkie Ngai. Don't worship the creation, worship the creator. Hoya mũtũmbi, no ti indo ciũmbĩtwo nĩ Ngai. Hoya ũrĩa watũmbire, the creator himself, not the creature kana creation kĩndũ ombire. Wanjie kũhoya mũtĩ, wanjie kũhoya kĩrĩma, wanjie kũhoya andũ, ũgathikagĩrĩria andũ ũkauga Ngai wa Njoroge, Ngai wa Kamau, wewe nĩ ũgũkua. Na mwĩhoki mũndũ wa thĩ erĩtwo nĩ mũrume abatiĩ o gũkua. Ndũkanehoke andũ a thĩ nĩgetha ndũkanakinyĩrĩrwo nĩ roho wa gĩkuũ. Wĩhokete Ngai ndũngĩkua, ũgakua nĩ ũkũrũ. And if you believe in God, you have all the benefits of the creation of the heaven and earth. You can activate all the blessings. Tondũ hau niho ugaga kĩrĩa ndahinga thĩ nĩkĩhingagwo matu-inĩ, na nĩma makarekereria, no tondũ we wĩna cabi cia kũhinga ũkahinga. Mũndũ ũngĩ akahingũra nĩ ta ũrĩa ũngĩkorwo na njirani ahingũre mũrango, na tondũ we wĩna master key no ũkũũhinga na ũkome. We no ũthi kwa jirani yaku na ũhingũre tondũ wĩna cabi. You got the master key. You're dealing with the master of masters, the king of kings, who is Jesus Christ, the son of the most high God. Ikaragai mwĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ na Ngai igũrũ. Ndũkanarathĩrwo nĩ mũndũ tondũ we nĩwe ũkuĩte rũrĩmĩ rwa kũrathima mũtũrĩre waku. Mũtũrĩre waku ũikaraga ũrĩa wendaga. Wanjia kuga niĩ ndathĩnire ma, ũgũthĩna.